Langu tu ni mtoto wangu apatikane. Nĩ kĩrĩro kĩa Mildred Ouma ũrĩa na thutha wa gũkuua nda mĩeri 9 na gũteithĩka na mwana wa mũirĩtu ũrĩa nĩ wa ukuru wa mieri 2, rĩu ndarona matunda ma mĩnoga yake ya mieri 9 thutha wa mwana wake kuiywo kiumia kimwe kihituku rĩrĩa athiĩte kũmũtwara njanjo. Gloria Kinyi nĩ mwana wa mieri 2 tu ũrĩa ũtamenyete ĩrĩyo kana ĩteyo. Glory atwarite thibitari-ini nyina gũthecwo njanjo ya mieri 2 thibitari-ini ya Kiambu level 5 na thutha wa kurikirio nyina agiciria athia kone mũrwaru ũngĩ muratawe wakomete thibitari-ini iyo. Mildred ndangiaingirire ward na mwana wake tondu arĩ munini muno na hau niho mathina mamwambĩrĩirie. Mama anapitianga uchungu wakati wa kuzaa. Mama unasikia umefanywa operation, umezaa already, ndio hiyo uchungu kwa ndoa ni machungu, bado unapitia machungu na mwanamume wako, bado ndio hiyo tunapitianga machungu mingi sana. Alafu kulikuwa na mama mwingine alikuwa ameletwa hapa, ameumia, mtoto ni mdogo, mtu amembebea, akaniambia angalia haya. Akatoka hapa kwa story, akaenda akaniachia kibeti yake, akaenda kurudi alinipata tu niko na kibeti yake na kila kitu kwa kibeti yake tena vile vilikuwa simepaka. Akachukua akaniambia ni sawa. Akaenda akanua credit, akarudi tu bado tukaenda tukupiga story. Akusema hapa akaniambia sasa niachie mtoto, kimbia tu dakika moja na urudi. Na wakati niliporudi nilimkuta mama yuko. Kuringana na Mildred atigire mwana wake na mutumia umwe matumite ndugu muthenya ũcio ku thibitari nja wa thibitari ya Kiambu ta ũrĩa mbica ĩno ĩronania. Ndagĩka nini mutumia ũrĩa watigĩirwo mwana ũcio agatigira mũndũ ũngĩ mwana nja wa thibitari na gũcoka thibitari harĩa ngari cigagwo. Na thutha wa ndagĩka nini agakĩgĩa na hinya na kumagana na mwana ũcio ta ũrĩa aronekana haha ahiũhĩte agĩthiĩra make. Thibitari ya Kiambu nĩ ĩkĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde na kũrekereria mbica ici cia CCTV. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitari ĩno Jesse Mwangi akiuga nĩ manyitanĩire na rũhonge rwa borithi mĩhang'o-inĩ ya gũteithĩrĩria ũrĩa mwana ũyũ angĩonekana na kũria andũ metheme gũtigĩra andũ matoe ciana ciao. Afitha wa borithi ũrĩa ũratabanio thuthuria ũyũ tukiaranĩria nake na njĩra ya thimũ nĩerire Kameme TV atĩ ũthuthuria no ũrathi na mbere harĩ gwetha mwana ũcio o ũndũ ũmwe na gũikia ngono mwĩkũĩrwo ũcio nĩguo ang'ethanĩre na watho. Haha nĩho kũrerĩkana mwana wa Mildred Ouma orĩire kũrĩa kiumia kimwe kihituku. Mwana ũyũ ũrĩa nĩ wa mieri 2 ndarĩ aronekana. Nginyagia rĩu aciari nĩ morĩtio makorwo makĩmenyerera no maratiga ciana ciao nao. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwihaki wa Kamau.